Komishoni ya kurora na kuiganania mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ nĩongereire aruti wĩra acio mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 10%. Remuneration and benefits, or the word structure and the benefits that go with it are reviewed and perhaps even effected every 4 years by the Salaries and Remuneration Commission. Mwikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Lynn Mengich maugĩte makinya maya moetwo nĩguo kũiganania marĩhi ma mĩcara ikĩro-inĩ itiganĩte cia aruti wĩra. This review is about harmonization to achieve equity and fairness in remuneration and benefits in the public service within the principle of fiscal sustainability. Ona gũkĩrĩ ũguo komishoni ĩno yugĩte ĩtiongereire mũcara wa president na mũnini wake ĩndĩ nĩcabithĩtie mogarũrũku maya ngathĩti-inĩ ya kĩbũrũri. The review cushions against loss of purchasing power arising from the erosion in the real value of remuneration and benefits to the extent of affordability and fiscal sustainability. 5 is legal compliance. The review ensures compliance with the statutory minimum wage. Komishoni ya mĩcara ĩtabanagia mogarũrũku o thutha wa mĩaka 4 ikiuga mwaka wa 2022 mwaka wa 2023 mũcara wa aruti wĩra a thirikari ũrũgamĩire ciringi birioni 21.7. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.